Kamau wa Kang'ethe o toguo wakira mwiroreri wa Inooro TV nĩ atĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Maĩ Mahiũ, na haha nĩ Maĩ Mahiũ taũni kũrĩa gũkĩrokire kũgĩa na mbu kana mũtino mũnene ũrĩa wĩkĩkire, na nĩ mũtino wa maĩ. Na ingĩamba gũcokia mwiroreri wa Inooro TV kinya rĩmwe thutha nĩ atĩ mũthenya wa Juma nĩ twerire kana nĩ twekire rũgano rwa kũria aikari arĩa maikaraga magũrũ-inĩ ma irĩma cia Kĩjabi makorwo magĩthenga, nĩ tondũ icera ritũ mwena ũcio rĩatuonirie kwĩna maĩ mareyũnga kana kwĩna maĩ marecokanĩrĩria, na maĩ ma ndemu ĩyo nĩ gwatuĩkaga mangiuna no makorwo marĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũikari wa Maĩ Mahiũ, na mũno andũ arĩa maikaraga magũrũ-inĩ ma irĩma ici cia Kĩjabi. Na mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ thaa 9 cia ũtukũ kana gũgĩũka gũkĩa, maĩ maya nĩ makĩrĩkirie kuna na makĩharũka na thibidi nene mũno, na maikũrũka na gũkora aikari gũkũ taũni ya Maĩ Mahiũ kuma maĩ maya maumĩte itũra rĩtagwo Old Kijabe. Na hihi o ndagĩka nini tu Kamau wa Kang'ethe ũngĩnjĩtĩkĩria no twaranĩrie na aikari erĩ magĩtwĩra hihi nĩkĩ gũthire na mbere, na tũgĩcoke twarie na mũikari ũngĩ agĩtwĩre mĩhang'o ya ũhonokania nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, nĩ tondũ kuma twarĩkia gũkinya gĩcigo gĩkĩ nĩ tuonete andũ aingĩ nĩ marutĩtwo matete mĩoyo yao na magĩthikĩtwo ndoro-inĩ ĩrĩa ĩrakĩharũrũkire na maĩ macio. Kwa njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na marĩtwa maku, no twĩre nĩkĩ gĩthire na mbere. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Mwaniki, na itũra harĩa tũrĩ nĩ harĩa maĩ marĩkĩrĩirie kũruta wĩra ũcio wa gũkia mĩtũrĩre na cikaro cia andũ. Weha mũthuri mũrata witũ mũhũri biacara itũra rĩa Maĩ Mahiũ wĩtagwo Jimmy kana Kijabi Studio, na twĩ gĩikaro-inĩ gĩake. Rũthingo rwake nĩ rũmomorirwo na maĩ na ngari ĩmwe yake nĩ ĩkuĩtwo, na twĩ harĩa ngari yake ĩrĩ, na hau tũrĩ no haronekana no hakorwo hena mĩrĩ ĩthikĩkĩte. Nĩho tũrageria gũthikũria nĩgetha tũrore kana nĩ tũkuona andũ mangĩkorwo mathikanĩtio bau ndoro-inĩ. O ũndũ ũmwe tũkiugaga atĩ nĩ andũ aingĩ marĩkĩtie gũkuo nĩ itũra ritũ rĩa Maĩ Mahiũ, na nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana kwa ihinda rĩngĩ. Hihi mũrenda aikari a gũkũ Maĩ Mahiũ rĩ, kũrĩ na andũ hihi mũrenda mũkaga na ti gatagatĩ ka arĩa marĩkĩtie kũhonokio? Kwĩna andũ tũrenda tũkaga, hena mũthuri ũmwe mũrata witũ kuma gĩikaro-inĩ gĩake, na tũrageria kũcaria mwana wake ũmwe ndaronekana, na indo ciake imwe nĩ ikuĩtwo na nyũmba nĩ tharie nyingĩ, ũguo kwĩna andũ tũtarahota kũmona na itũra ritũ. Thengiũ mũno. Kamau wa Kang'ethe ũcio no mũikari ũmwe hihi na nĩ akĩrũgamĩrĩra aikari acio angĩ, na kwa ihinda rĩrĩ nyambe menyithie mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ mĩhang'o ya ũhonokania nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, na hihi tũikia maitho kabere nĩ tũrona mbica ya kĩeha mũno, nĩ tondũ nĩ tũrona kũrĩ na mĩrĩ ĩthikĩtwo gũkũ, tondũ kũrĩ kũndũ tũraciona mĩrĩ rĩngĩ ũkona kũgũrũ nĩkuo kũroneka, rĩngĩ guoko nĩkuo kũroneka, kana kĩga mwena ũmwe nĩkĩo kĩroneka. Na hihi no tũnyitanĩre na mũikari ũmwe wa gũkũ ũrĩa ũteithanagia na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune, na agĩtwĩra mĩhang'o ya matigari ma andũ acio ĩkinyĩte ha. Twambĩrĩrie na marĩtwa maku. Marĩtwa njĩtagwo Joseph Waigo, ndĩ mũikari wa Maĩ Mahiũ, na kũrĩ na mũtino mũnene mũno itũra ritũ, kũrĩa so far so good, mĩciĩ makĩria tuge ta kĩndũ 1000 nĩ coketwo nĩ maĩ, kũrĩa tũtoĩ arĩa mauma kuo thimũ itiraingĩra tũtiũkinya kũrĩa marĩ. So far so good tũna thirikari yothe ya county, thirikari yothe ya national government ĩ gũkũ, maybe mathaa mangĩ ma gũkorwo magĩkinya tũkorwo tũkĩmenya nĩ andũ ta aigana makuĩte. Hihi no ũhote gũtwĩra, tondũ we nĩ wagĩkorwo ũkĩnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania rĩ, hihi mũrutĩte ta andũ aigana na nĩ ta igana mũtwarĩte thibitarĩ, na situation kana condition yao rĩ mahana atĩa? Kuma kĩndũ thaa 9 nĩtũhonokirie mũtumia kĩndũ mĩaka 50 kana 60s. Mũtumia ũcio atwĩrire akũrutĩtwo area yake ya Kamũcira na mwana ciana 2 cia tũirĩtu. Kairĩtu nĩtũhotire gũkahonokia, kamwe gakorwo gapacĩte, na thaiti nĩtũkorwo twoete kĩndũ mĩrĩ ĩrĩ ya twana na mĩrĩ ĩrĩ ya atumia na mwĩrĩ ũmwe wa mũndũrũme. Hihi mũrona ta kwĩna matigari mangĩ matigarĩrĩire mũtondo-inĩ ũyũ? Thaicona hĩndĩ thirikari yakinya nĩtwona matinga magĩũka, tondũ nĩwona nĩ kwĩna tĩri mũingĩ mũno ũrakururio. Tũrahopi kwĩna andũ magĩkorwo mahatĩte gũkũ ndũĩ-inĩ ici. Ririkana wĩra nĩ rĩthiĩte kũndũ kũraihu mũno, tũreciria gũkuĩte andũ aingĩ mũno, gatũ mathaa mangĩ makinya tũmenye nĩ andũ ta igana. Thengiũ mũno. Kamau wa Kang'ethe, ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa twacorerwo nĩ mũikari wa gũkũ gĩcagi na arĩa marakĩrĩkia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũhonokania. Na kwa ihinda rĩrĩ Kamau wa Kang'ethe, no ũkorirwo na kĩũria, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyambe ngũcokerie mwaro nĩguo tũthiĩ na mbere kũmathĩra mwĩroreri wa Inooro TV mohoro makĩria.
Ani ngige nyamu na nie gukureka wambe uthi na mbere na kumatha mohoro na ngai agutongoria na kugitire kure guothe ukorwo githie gutwethera mohoro ma mbure no ya muyuro nigetha ukorwo tukimanyithia mwiroreri witu ucio ni ani ngige nyamu ni mwandiki twa mohoro kuma county ya Nakuru Mheshimiwa Betty Maina turona we guko studio ni wona uria mbura ikite kundu kou